Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show, ĩtagwo Sabi Muigai. Ndakũria wanyona ũmenye ndakũrehera mũgeni, na ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa kĩrathimo. Na tũtanambia show ĩno, ngakũria na njĩra ya gĩtĩo, angĩkorwo ndũ subscribe ĩte gũkũ Ũmĩrĩria Show, kindly do so. Like our videos, write to us a comment, and the Lord God will bless you. Koguo ndĩrenda kũ invite mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha atwĩre marĩtwa make na aciarĩirwo kũ, nĩgetha twambie rũgano rwitũ. Karibuni sana, mũgeni witũ. Karibu sana gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show. Thank you very much. Ngwenda geithia arata aya aitũ, twĩre marĩtwa maku. Nĩ ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo kanya gaka gũka Ũmĩrĩria Show. It is an honor. Na kwa marĩtwa njĩtagwo Eunice Anthony Mwangi. Ndaciarĩirwo Embu, tũkĩ relocate mwena wa Machakos handũ hetagwo Kithimani. Na ndĩ mũtumia wa mũthuri wĩtagwo Anthony, nĩwe Anthony Mwangi, na twana ndĩ wa tũingĩ, so karibu sana. Na mũtigathikĩrĩrie ũhoro ũrĩa ngũheana mũno ta atĩ mũnyite kwĩna Ngai ũhonokanagia. Niĩ ndoka kũgathĩrĩria Ngai Ũmĩrĩria Show, and I know wherever you are, Ngai nĩ egũgũteithia kũhĩtũkĩra message ĩno. Thank you so much. Nĩ njũĩ rũgano rwaku nĩ wĩira ũraiga Ngai nĩ ekaga, na nĩkĩo ndoigire ngũrehe gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show, nĩgetha ũmĩrĩrie mũndũ wĩ hau atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na tũtanambia rũgano rwaku rĩ, wathire cukuru, wambirie cukuru atĩa? Cukuru ndambirie o kũu Machakos, tondũ Machakos ĩyo ndathire when I was 7 years, eh. Ndambĩrĩirie cukuru kũu, in fact kũu nĩkuo mũciĩ, na ningĩ to kuma gũkũ tũgwĩtaga in short Kamba-inĩ nĩkuo mũciĩ. Ngĩthomera primary kũu kũndũ gwetagwo, cukuru yetagwo Kithimani Primary. Ngĩthomera secondary yetagwo Great Genius. Ngĩrĩkĩria form 4 kũu kĩndũ 26 28 hau ngĩũka ngĩthiĩ mwena wa Gĩthũrai. Mũrerere waku hau kabere rĩ, wahanaga atĩa? Tondũ nĩ harĩ kũrerwo wĩ mwana, mũrerere wahanaga atĩa? Okay, mũrerere ndingiuga warĩ challenging. Nĩ twarĩ na mũciĩ comfortable, I can't complain, God was merciful. Na tũreretwo nĩ aciari erĩ, though our father nĩ atũtigire 201. Pole. Yeah, koguo hatiko ndingiuga hena challenge igũrũ rĩgiĩ mũrerere wakwa, na ndereirwo kanitha-inĩ, niĩ ndĩ mwana ũĩ Ngai. Yes. Okay, woka Gĩthũrai atĩa? Gĩthũrai rĩ, ndarĩkia cukuru rĩ, tondũ mwena ũrĩa gũtiakũrĩte mũno rĩ, twambire tũkĩ relocate na gũkũ ningĩ Gĩthũrai na my mom. Kuma Ikamba-inĩ? Ĩĩ, kuma Ikamba-inĩ. Na twoka na gũkũ rĩ, tũgĩikara for some time, hau niho twacemania na Anthony Mwangi. Ya, na ndahikire 2010. Okay, mũkĩendana na Anthony? Yes. Okay, mũkĩrathimwo na twana kana gwaikarire atĩa? Twana ndĩ wa tũingĩ. Ĩĩ. Twana ndĩ wa tũtano. Nĩ twega. Ĩĩ. Kĩrathimo kĩnene kĩu. Yes. Okay, kĩhiko-inĩ rĩ, wĩ kĩhiko-inĩ ona ũmũthĩ? Ĩĩ. Okay, no ũgĩtũtarĩrie ũrĩa gwaikarire ũthiĩ bũrũĩte? Rĩu kĩhiko rĩ, kĩhiko nakĩo Ngai nĩ andathimĩte, tondũ ĩko he mũndũ ndambũrĩte nĩ Anthony. Na Anthony, ũigue wĩ mũtambũre, ũigue ũmũhe gĩtĩo mũno, you are such a good partner, I cannot complain, tondũ through journey ĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ kũheana, akoretwo e a pillar of support, ndarĩ andiganĩria, though it was very challenging, no ndarĩ etĩkĩra gũ step down, athiĩte nani thabarĩ ĩyo. Nĩ niĩ nĩ ingiuga Ngai akũrathime mũno, my husband. Ĩĩ. Naigue harĩa arĩ. Nĩigue. Okay, karũgano gwaku ũgũkambĩrĩria? Rĩu karũgano gakwa rĩ, ndahika nĩ ndagĩire first born o wega, ngĩgĩa second born o wega. Gwĩ 2015 rĩ, hau niho my journey ĩrambĩrĩria, no niĩ journey ĩno ndĩmĩtaga werũ, nĩ harĩa Ngai ahĩtũkagĩria nĩgetha mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ ngĩe na ũndũ ingĩũmĩrĩria mũndũ wĩ handũ harĩa ndĩ. On 2015 nĩ nda conceivire my third born, na hau niho challenges ciambĩrĩirie. Ndoha nda yake rĩ, ĩkĩanjia kũgĩa na a lot of complications nyingĩ mũno. Nĩ thibitarĩ to and fro, thibitarĩ to and fro, na twathiĩ thibitarĩ hatirĩ thĩna, hatirĩ thĩna, ndagĩtarĩ matirahota kũ finger out thĩna wĩ haha. So niĩ nĩ ndandĩkĩirwo clinic ya after every 2 weeks ngathiĩ. My husband, my pillar of support, twĩnake hapa kwa hapa. Rĩu one day ndĩna nda ya mĩeri 6, after that journey ya thibitarĩ na kĩ na kĩ, niĩ njiguaga andũ makĩmĩta sleep paralysis, but harĩ niĩ that was beyond sleep paralysis, tondũ my major challenge yambĩrĩirie hau. Ndĩ toro rĩ, tondũ my husband nĩ agĩthiaga wĩra tene mũno, niĩ ndĩ toro rĩ, nĩ ndanyitirwo nĩ that sleep paralysis, eh? Nĩ ĩkoragwo ina condition ũreigua ndũreigua, no ũkĩre ndũngĩũkĩra, nĩ toro na ti toro. Na niĩ ndonire nyũmba kũingĩra andũ, they were wearing black, mekĩrĩte black, na ũrĩa wamatongoretie rĩ, arĩ na ũmbo wa mũtumia. So rĩu the moment maingĩrire, ngĩigua nĩ ta ndagona, ndingĩhota gwĩka ũndũ. Then ruga ĩrĩa maragia rĩ, niĩ ndianyitaga, nĩ ndendaga kũnyita no niĩ ndianyitaga. Ngĩrigwo aya nĩa maingĩra gwakwa na matirĩ nginya hodi. So rĩrĩa ndĩrageria gũkĩra rĩ, nĩ ngaremwo, tondũ ngomete atĩa na ngara. Makĩaria, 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 tondũ maingĩrire na kanyamũ kahana garĩ nona gatanda gakakuaga arwaru, mũrwaru ũtareigua. Makuĩte na rĩu gatanda kau rĩ, gabangĩtwo tũhiũ tũhana twa theatre. Yes, so nĩ marangirie na makĩarangia, though maũthiũ mao ndiahotaga, matiarĩ clear, ndingĩakorire ũyũ nũ kana ũyũ nũ, but mũtongoria wao arĩ na ũmbo wa mũtumia na aragia na mũgambo wa mũtumia. So harĩa ndakomete rĩ, nĩ okire, ngĩona mũkonyo-inĩ wakwa rĩ, nĩ arageria, tondũ arĩ na ndwara ikinyĩte gũkũ, nĩ arageria kũgereria moko ha moko hau, of which niĩ ndiũĩ intention yake yarĩ kĩ. Niĩ ngĩgeria magũkĩra, nĩ ndĩrahota, nginya moko ndirahota kuoya, nginya magũrũ ndingĩhota. Wĩ wiki hĩndĩ ĩyo? Ndĩ wiki, tondũ first born na second born marĩ bado anini, nĩ ciana ciakwa njiaranĩrĩire ũguo. Ndĩ wiki, ndirĩ na mũndũ, and I'm pregnant. Ngĩ struggle, nĩ ndĩrahota. Rĩu yambindire I surrender, nyanjie gwĩta Jesus, na ti Jesus ĩrauma nĩ ya na thĩinĩ, tondũ nginya kanua rĩ, kaĩ ndĩrakĩhota gwathamia? Jesus nĩ ya na thĩinĩ. Niĩ ndombire gwĩta Jesu na ngoro, ngeta Jesu na ngoro. Tũkĩng'ang'ana na madamu ũyũ, akĩng'ang'ana mũno gũkĩrema, kwahana ta kũrathererũka rĩ, they disappeared. But when I was there in that position, bado sleep paralysis ndĩnandekia, ndonire ũtheri mũnene mũno, ũtheri itangĩahotire gwĩtiria na maitho makwa. Niĩ no maitho ndahingire, but hingĩte o maitho rĩ, ndonire tũ tũ nĩ ta tũtambaya twa white, very shining white, kamwe gagĩkoma harĩa thĩ na kangĩ gagĩkoma haha igũrũ. Rĩu hau nĩho ndahotire kwĩiguĩra. Rĩu ndokĩra ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kwani what was happening? Ndarora ndĩrona tũtambaya. Twauma nakũ? Twauma nakũ ndiũĩ, na the moment twangomera nĩguo ndei Nĩ ta kũigĩrĩrwo waigĩrĩrwo tũtambaya? Yes, no tu yani twagũire o ina uniform way, tondũ twarĩ o ũguo. Tuge nĩ ta he mũndũ woka gũkũ rescue. I Because think ĩno so. yuma attack. I think so. Rĩu not I think so, I know so. Rĩu ndokĩra rĩ, rĩu thĩna wambĩrĩria, mathĩna mambĩrĩirie hau. Rĩu ngĩanjia gũteng'era, nĩ gũteng'era thibitarĩ, mara ngathiĩ. Rĩu gwatuĩkĩte rĩu from there nĩ thiĩ thibitarĩ daily service, tondũ ĩ ndeno rĩ, mara ngathiĩ ngahũrwo mbica, ũgatuĩka mwana e breech, cervix nĩ ĩrahingũka, nyandĩkĩrwo theatre. Ngathi rĩngĩ, gwatuĩka mwana ningĩ nĩ agarũrũka, nĩ akoma atĩa, nĩ akoma ũũ, ndiũĩ mamĩtaga atĩa niĩ. Gũgatuĩka ningĩ atĩ anga bed rest, maũndũ maingĩ maingĩ. Gwatuĩka kĩrĩa amniotic fluid sac ya mwana nĩ ĩra bulge, nĩ ĩrenda kuma, you see, maũndũ maingĩ maingĩ matarĩ na njĩra ona ũtangĩmenya nĩ marĩkũ. Rĩu ndakinyia mweri wa kĩndũ hau 7 rĩu kĩambĩrĩria ndĩ thabarĩ ya njohete nda rĩu kĩambĩrĩria, nĩ ndathire thibitarĩ, ndagĩtarĩ akĩnjĩra rĩu kũringana na maũndũ maya ũragerera na complication ici rĩ, reke twandĩke tu in case of anything, twandĩke file yaku ũthiĩ thiĩ theatre. Maũndũ maya mangĩthiĩ na mbere ndũgakĩrie mweri wa 7 tũrute mwana ũrĩkũ. Niĩ ngĩkĩmera it's okay, tondũ ona niĩ nĩngĩnogire nĩ mbara ici itarathira. So nĩ ndathire na mbere, bado I prayed, ngĩraga Ngai a intervene. Intervention ya Ngai rĩ, niĩ mwana ndĩna nda ya mĩeri ndĩna nda ya mĩeri 6 na wiki 3 ngĩnyitwo nĩ labour. Nĩwona Ngai akĩ intervene na njĩra ĩyo, ngĩnyitwo nĩ labour, ngĩciara kana ga kahĩĩ. Of which was premature. Very. Though arĩ na kiro ciake itiarĩ njũru tondũ arĩ 2.3. Ndekĩrirwo incubator-inĩ though nĩ atwarirwo nursery. Rĩu tũrĩ o hau rĩ, nĩ ndacokeria Ngai ngatho because it was a journey and I can see this bundle of joy. Ĩĩ, nĩ ndona mwana wakwa. Rĩu rĩ, ningĩ twĩ hau natharĩ rĩ, another challenge arose. Tondũ rĩu natharĩ it's gũtirĩ gũkoma, we mwana ena gũkũ, we ũrĩ wondi. Nĩ mathaa 2 ũriũrĩre mwana, mathaa 2 ũkome. Mekio incubator-inĩ? Aca, ndanaikio. Ndanaikio tondũ maugire kiro ciake ciĩ sawa, ndangĩikio incubator. Aigirwo tu somewhere there. Ĩĩ. Rĩu niĩ ũtukũ ũmwe rĩ, kwĩ kĩndũ thaa 9 cia kĩroko rĩ, kana kau nĩ ga thikũ ta 3 ngĩthiĩ kũrora mwana, ndakorire ndekinyĩte haha. Ya mwana? Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kanini, no nda-inĩ nene gũgakira. Aya. Ĩni. Na arabu mwana ena nda ĩigana ũguo rĩ, aretha kĩndũ angĩrĩa nĩ ũrĩa ahũtiĩ. You see? Ndona. Rĩu niĩ ngĩthiĩ ngĩta nurse tondũ gũtiakĩrĩ ndagĩtarĩ mathaa macio. Ngĩmwĩra ũka tafadhali ndware mwana ũyũ, nĩ ndona kĩndũ gĩtarĩ kawaida. Mwana wa maka. Niĩ nĩ ndamaka. Tondũ mwana ũyũ e very kiki, ona athimwo athimĩrwo ngoro, athimĩrwo gĩthũri, very clear. No thĩna wĩ ha? Nĩ nda. Gata kaigana ũũ, komĩte pa. Nurse agĩũka akĩhihinya akĩhihinya akĩnjĩra atĩrĩ, mwana ũyũ ndaraigua ruo na nĩ mũhũtu. Rĩu ngĩmũria ngwĩka atĩa? Na ndingĩkĩmũhe iria hana ũũ tondũ ndiramenya nĩkĩ kĩna kĩna thĩna. Anjĩre ũũ, ũkũreka mwana ũcio ũguo, ndagĩtarĩ oke kĩroko amũrore, arore mwana ũyũ amenye kĩrĩa kĩna thĩna. Ngĩũmĩrĩria thono akĩmenya ruo rwa mũciari ĩ, nĩ ndĩrenda kũhe mwana ũyũ iria no ndihota. Rĩu niĩ ndambirirwo njikare hau na mwana wakwa nginya kĩroko ndagĩtarĩ oke. Nĩ ndaremirwo nĩ gũthiĩ toro. Ndagĩtarĩ nĩ agĩũkire akĩrora mwana, akĩrora mwana. Na the funniest thing, ndagĩtarĩ gũkinya rĩ, nda yarĩ mbaru. Nĩ acoka? Nĩ acoka. Tondũ nĩwona rĩu niĩ njikarire gatĩ hau nĩ njũngĩire ha? Gatanda-inĩ. Ona ndũnona ĩgĩcoka? Niĩ ndinona. Rĩu ndagĩtarĩ oka rĩ, aroka rĩu round akĩroraga ciana, akĩ discharge-aga arĩa magĩrĩire. Niĩ gũkĩra rĩ, hai, ndahata kĩrĩ. Ona arakũria nĩkĩ ũkũnjĩkagĩra? Ĩĩ, ũcio thĩna wĩ ha? Tondũ mwana ũyũ eca, na ngĩ discharge ni, nĩ ndainũka na mwana wakwa. Rĩu twakinya mũciĩ rĩ, thĩna ũkĩriũka, rĩu kwanza ũgĩtuĩka severe. Mwana ngongithia, ũgakora mwana ũcio nĩ araikara nginya 1 week atarĩ athiĩ bata. Aya. Nda ĩkinyĩte ha? Ningĩ nĩ yaimba. Na nda ĩyo ĩkahũcũka thiĩ bata. You see? Ngĩng'ang'ana na mwana ũcio, tũkĩng'ang'ana ona ndawa thibitarĩ, to and fro ndawa thibitarĩ. Rĩu twakinyire handũ niĩ ngĩra my husband atĩrĩrĩ, ai, thĩna ũyũ rĩ, reke tũũtwarĩre ũrĩa kĩrĩa metagwo atĩa ndagĩtarĩ a ciana, pediatrics. Tũkĩmũtwara kwĩ madam wĩho wĩ Thĩka. Agĩtwĩra rĩu thĩna ũyũ rĩ, nĩ aũmenya, No ndiraririkana rĩtwa rĩa mawĩtire atĩa, ndingĩririkana nĩkĩ rĩtwa kĩho. O ũrĩa wetirwo. O ũrĩa wetirwo. No harĩ niĩ rĩ, nĩ ndonaga onakorwo nĩ thĩna, this is more than kũrwara. Tondũ nona rĩ, kĩrĩa occurrence ĩrĩa yarĩ ho harĩa mbere ndĩna nda nginya thaa ici, ngĩona this is not normal, but I continued praying. Though Ngai no nginya angĩongereirie hau na ngĩtĩkĩra. Rĩu twathiĩ kwĩ madam ũcio ndagĩtarĩ agĩtwĩra rĩu haha ona mũtigacokie mwana mũciĩ, ngũmwandĩkĩra referral ya Kenyatta, mũthiĩ Kenyatta, tondũ rĩu ũyũ ona ndangĩkĩinũka tondũ nda yarĩ kũ? Nĩ nyimbo. Nĩ nyimbo piũ, rĩu nĩ ĩregire nginya kũhwa. Twathiĩ Kenyatta rĩ, twaheirwo kĩrĩa, twaheirwo admission tũgĩgĩkoma. That was 2016, 2017. Tũgĩgĩkoma. Twakoma rĩ, ũgĩtuĩka rĩu mwana ũyũ no anjirie process ĩho ya theatre. Na nĩ process ti ekwo ũmũthĩ tũrĩkie. Nĩ ma diagnose what was the problem? Rĩtwa rĩu ndiraririkana. Okay, kĩrĩa maugire, maugĩte rĩ, maugĩte colon, ithe ndwamĩona? Colon rĩ, harĩa mũico rĩ, hakuhĩ na njĩra ya kumĩra kĩoro rĩ, hatiarĩ na ganglion cells, ici citũmaga isukume haja. Ona nĩgetha rĩu kĩoro kiume. Rĩu kĩoro gĩakinya hau gĩgakwa. Gakwama. Na nĩkĩo ndĩraimba. Ĩĩ, na nĩkĩo ndĩraimba. Rĩu rĩrĩa athi bata, arathi bata out of pressure ĩrĩa ĩ nda. Ti tondũ atĩ nĩ nda ĩrenda kũruta, nĩ out of pressure. Nĩwona? Rĩu gũgĩtuĩka mwana ũcio rĩ, egwĩkwo operation na it's a process, na tũkĩambĩrĩria process. Process ya mbere rĩ, yarĩ gwĩkĩrwo colostomy. Colostomy nĩ wamĩmenya? Yes. Colostomy yekĩrwo tũgĩtindĩkana nake mwaka mũgima enayo, mwaka. Nĩ twatindĩkana na mwana ũcio mwaka. Na arĩ ona colostomy thĩinĩ wa mwaka ũcio rĩ, harĩ ona operation ingĩ arekwo. Na nĩ kana kanini. Nĩ kana kanini. Tondũ arĩ, I think, arĩ mwaka na. Nĩwona? Nĩ kana kanini mũno. No nĩ ndeyũmagĩrĩria, though nĩ ndonaga ũrĩa arahera, ngĩra Ngai tu korwo nĩ waigua tha. Mwana ũyũ ndarĩ na mehia ekĩte, nĩwona? Rĩu no hekagwo process ingĩ. Hena cio ciĩtagwo anga pull through. Niĩ nginya imwe itamenyanagia nĩ ndũĩ. Na no sawa tondũ nĩ ndagĩtarĩ. Na mwana ena ruo, nĩ ararĩra. Mwana ũcio auma theatre kĩrĩro kĩrĩa kĩakoragwo na ũcio mwana. Yani arabu nĩ wamenya nĩ ka premature, gatirĩ karoya mwĩrĩ wega, tondũ thĩna wakambĩrĩrio ha? O harĩa. Rĩu nginya kamwĩrĩ nĩ karegire kumũkana nĩ mathĩna. Rĩu nĩ arĩraga mũno, mwana ũcio arĩ na ruo kabisa. Although niĩ hĩndĩ ĩyo ndiagĩkoretwo ndathiĩ theatre ngamenya ruo, no nĩ ndonaga ũrĩa ara react, alikuwa na uchungu. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ makĩnjĩra madam nĩ ũkũmĩrĩria tondũ mwana ũyũ no nginya tũthondeke. Tũngĩaga ũguo nĩ ũgũthika. Niĩ ngĩkĩmera ndirĩ na ũndũ ĩ, mwana korwo nĩ athondekwo na ndĩmuone na atũre rĩ, ona akorwo mũgwĩka operation 10 na atũre rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna. Tũgĩkĩiguithania na ndagĩtarĩ, rĩu Kenyatta gwatuĩkĩte mũciĩ for 3 years. 3 years? Ĩĩ. O mweri, o mweri, o mweri ndatũraga Kenyatta. Tũrĩ ona mũthuri wakwa ndanokaga. He's a good man. Very good man. Rĩu rĩ, he handũ hakinyire na colostomy ekĩtwo ici ingĩ ciothe rĩ, na wekire he thĩna, ĩgĩka ũndũ wĩtagwo prolapse. Mara magĩcomoka ningĩ, magĩcuha na gũkũ nja. Makĩnjia nginya kũ bleed. No nĩ mwana. No nĩ mwana. Hĩndĩ ĩyo nĩ ararĩra nĩ ruo. Mokarigwo mau twilaidu. Wathiĩ Kenyatta rĩ, no nginya weterere date ĩrĩa waheirwo nĩguo mwana athondekwo. Ũgweterera mara macomokete kana? Ĩni. Mekaga ũguo ĩ. Watwara mwana if at all thikũ itikinyĩte cia mwana Gũcokio thiĩtarĩ kana hihi kwadmitwo rĩ, macokagia na guoko. Ĩĩ. To nĩ handũ nda-inĩ rĩu magathinĩkĩra, nĩ ta gũthinĩkĩra irio. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ, atemetwo haha tũmara tũgacomorerwo mwena. Nona rĩu hena bag ndamwĩkagĩra. Rĩu mararĩ magĩcomoka ikakaa ni kama inatoka nje. Rĩu mwana ũcio nĩ agereire ruo rũnene mũno. Na rĩu niĩ tũkĩona atĩrĩrĩ, twĩna ithe rĩu haha no twethire shortcut. O aya ndagĩtarĩ aya me gũkũ rĩ, gũtingĩaga ndagĩtarĩ wĩ handũ hangĩ athiaga private. Nĩyo tũgwetha. O hau hau ngĩaria, ngĩra atumia hau ũrĩa kũhana na ũrĩa kũrathiĩ rĩ, tondũ no ndakĩadmitirwo rĩ, but ndadmitirwo nĩgetha kĩrĩa prolapse ĩyo ĩkorwo ya yacoka. Ah, makĩnjĩra he ndagĩtarĩ wĩtagwo fulani fulani. Itegũtinda ngĩgweta haha. Nĩ sawa. Ona thibitarĩ ĩyo ndigũtinda ngĩmiuga. Ah, ndagĩtarĩ ũcio rĩ, no agũteithie, nĩ mwega. Na ngiuga atĩrĩrĩ, kaba kũgeria gũkira gũkira njũrwo nĩ mwana ngĩonaga. Tũkĩgerania, agĩtĩkĩra, tũgĩtwara mwana thibitarĩ. Twatwara mwana thibitarĩ rĩ, gũgĩtuĩka nĩ emergency. Mwana ũcio rĩ, nĩ egũcokio colostomy ĩyo tondũ nĩ aikara mwaka na nĩ ekirwo pull through. Pull through nĩ rĩrĩ, nĩ mara marĩa matarĩ na cells icio meherio, maya mena cells magucio nginya harĩa thĩ, manyitithanio rĩu na harĩa thĩ. No wanyita? So that is what happened. Pull through nĩ ekirwo. It's almost 3 months na no maigĩte mwana colostomy ĩbatiĩ gũkorwo nĩ yacoke nĩ yacoketio. Rĩu rĩ, ndagĩtarĩ agĩtũtangĩkĩra, mwana agĩcokio colostomy na tũkĩinũka na mwana, though bado nda no yarĩ na challenges tondũ nona ndiamenyerete, tondũ colostomy yarĩ ona ndũiguaga cithiaga ikĩrutaga cio. No kwĩruta kĩoro, no kwĩruta, itikaraga nda. Nona rĩu mwana ũcio ndamenyerete, so nĩ ahanire ta ekũ backfire na mwana akĩimba nda ningĩ. Nĩ acokererwo. Nĩ acokererwo. Rĩu already nĩ ekĩtwo pull through na agekwo colostomy reversal, ũguo nĩguo mamĩtaga. Ningĩ tũkĩwacoka Kenyatta, ndagĩtarĩ akiuga no tũcokerire process. Ndagĩtarĩ wa private ũmwe? Aca, rĩu Kenyatta, rĩu ũyũ wa private ndarĩ ho. Rĩu Kenyatta ningĩ nĩ twacoka kuo. Rĩu ũrĩa maratwĩra rĩ, ngĩra my husband no tũhũrĩre ndagĩtarĩ ũrĩa, tũmwĩre ũrĩa kũha augire, rehei mwana. Ngĩtwara mwana. Reke ngwĩre, ndagĩtarĩ ũcio Ngai nĩ amũteithirie, nĩ ahũthĩkire na njĩra nene mũno, tondũ mwana ũcio athirire operation ithathatũ. Ĩmwe ĩmwe? Ĩmwe ĩmwe ĩmwe, six. Tondũ athondekaga mwena ũyũ, mwena ũyũ naguo ningĩ ũkarehe thĩna, mwena ũyũ wathondekwo ũyũ naguo ningĩ ũkarehe thĩna. Nĩ athondeketwo nginya hernia, agathondekwo, tondũ nĩ mwana wa kahĩĩ rĩ, he ũndũ hakinyaga njĩra yake ya ũciari rĩ, ĩkahana kĩrĩa, yani ĩkahana, ngũkwĩra atĩa, ĩkahana kĩrĩa, mbegũ ciake ta iracoka na nda, you see. So ndagĩtarĩ agĩtwĩra that is another process. We need to operate on this child, otherwise atakuwa impotent. Some affect ũguo. Rĩu nĩ kana ka 3 years, that means onako nĩ karefeel na nĩ karaigua. Ĩĩ. Nĩkagũtigwo mami nĩ nini. Yani mwana ũcio rĩ, nginya akinyĩte handũ ona white, tondũ ndagĩtarĩ magĩkagĩra tũbuti twa white, akanjia kuga mbia onakorwo nĩ bara. Nĩ ruo rũrĩa ageragĩra. Mwana ũcio nĩ ageragĩra ruo tondũ nĩ we operation ciake ciakoragwo ciĩ major. Nĩ tũtũ twa kũhĩtũkĩra, major. Rĩu agĩgĩthondekwo, gũgĩtuĩka ningĩ ena hernia, agĩgĩthondekwo. Ũcio nĩ mũrimũ ũngĩ weyũmba. Ĩĩ, agĩthondekwo. Ningĩ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, bado Koguo nĩma yagucio kũraihu haha thĩ rĩ, nĩ ĩrarega no araimba nda. Ningĩ agĩcokio theatre, agĩthondekwo. Rĩu mathondekire na njĩra yake na thutha. Niĩ ndiũĩ ũrĩa mamĩkire, tondũ maugire anga nĩ gũcina, anga ndiũĩ, tondũ niĩ ndiũĩ tũcine anga mwana. Rĩu ona mwana okaga ĩ acuhĩte ndigi na gũkũ thutha, na ndagĩtarĩ akauga rũrigi rũu mũtikahĩtie kũgucia, tondũ mwagucia nĩ mũkũmĩka mistake. Rĩu mwana ũcio ndatũire menyereire ta itumbĩ. Ndĩrona. Tũgĩthiĩ karũgendo, mwana agĩgĩthondekwo, o kwahana ta kwa backfire tũgacokia, agekwo ũndũ ũrĩa ũngĩ, o kwahana ta kwarehe thĩna tũgacokia. Twatindĩkana na mwana ũcio nginya akinyia 4 years, o tũthiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wake. Rĩu gwatuĩka at least now no ahote rĩu gũthiĩ bata, but arĩteithagio nĩ ndawa. Na ndagĩtarĩ rĩu akĩnjĩra ĩ ndawa rĩ egũtũmĩra mũtũrĩre wake wo wothe, wothe nginya akagimara. Ĩĩ. Ndangĩhota gũthiĩ kĩoro atahũthĩrĩte ndawa. Laxatives. Nĩtũthiĩte wega mũno, my guest. Kuona twambe tũnyitĩrĩre hanini, tũnyue tũmaĩ, then nĩtũgũcokereria. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show, nĩtũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana, gũtigaire o hanini gũkĩe wĩyonere. Mwĩroreri, nĩtwacokereria. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show, na angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, tũrakũhoya tu na njĩra ya gĩtĩo, subscribe to this channel, nĩ tondũ nĩ tũrakũrehera ng'ano ingĩ nyingĩ mũno na gũtirĩ hĩndĩ tũgakũ disappoint. Like our videos and share our videos. So Eunice, kana nĩ gakinyia mĩaka 4. Kana nĩ gakinyia mĩaka 4. Na nĩ werwo no nginya kahũthĩre ndawa. Nĩ nderwo no nginya kahũthĩre ndawa. No niĩ nĩ wĩtĩkio ũrĩa ndarĩ naguo rĩ, nderire Ngai no haha ti gũka ũguo. Rĩu we wĩke kĩrĩa gĩtũmaga wĩtwo Ngai. Nĩguo. Ici ndawa mwana onakorwo nĩ ekũhũthĩra iria arĩ nacio, ndaugire nĩcio cia mũthia. Na ngĩra ithe, ona kiriniki ĩyo ya Kenyatta, tondũ twarĩ tũthiĩ nginya ngakinyia 12 years every month, ngĩra my husband no hena Ngai matu-inĩ. No ũcio wagereria mwana challenge ĩyo yothe na ndanareka akue, tondũ harĩ ona ciana ciokaga na thĩna ũcio, ikamũtiga agatigwo ha. Kana itarĩ na thĩna mũnene. Ĩĩ. Na nĩ na agatigwo, igathiĩ wakwa agatigwo hau. So there is a reason. Ngĩra Ngai gĩtũmi kĩu gĩtũmĩte ũige mwana ũcio muoyo rĩ, kĩu nĩkĩo gĩgũtũma ũmũhonie, tondũ wĩ Ngai. Na I'm telling you, niĩ ona ndiamenyire how God did it. Niĩ ndatigire kũhe mwana ũguo ndawa o ũguo o ũguo, ũgĩkora mwana nĩ anjia gũthiĩ bata, onakorwo ndarathiĩ normally ta ciana iria ingĩ, but nĩ arathiĩ bata. Yeah, ona Arahũthĩra ndawa. Ndarahũthĩra ndawa. Rĩu ndeto ya mwana ũcio ĩgĩkinya hau, although na ũmũthĩ no akoragwo na thĩna irritation, but rĩrĩa nĩ ndagĩtarĩ with time ĩgũthiĩ ĩbĩndĩte o kahora. Rĩu ĩ hau mĩaka 4 rĩ, nĩ nda conceive my fourth born. Ndoha nda ĩyo nayo nĩyo ĩngĩ yanyonirie ũgwati. Yokire na blood pressure, na ĩgĩũka na bleeding. Ndohire nda yakinya mĩeri 5, ngĩanjia kũ bleed. Na nĩ ndableedaga ũru mũno, handũ hakinyaga although ndiapassagi out, but ũgakora nginya niĩ mwene nĩ ndĩraigua ndirĩ na hinya. Tũgĩthiĩ thibitarĩ, ona mũthuri wakwa ndarĩ anoga, ndarĩ anoga, ona ndarĩ andiganĩria. Tũgĩthiĩ thibitarĩ, gũgĩtuĩka no hũrirwo mbica. Niĩ ngĩhũrwo mbica, ngĩkwo scan. Ndagĩtarĩ aya ma a gũkũ thibitarĩ ĩho ĩ Thĩka rĩ, matirona shida, shida ionekani. Cervix ĩ sawa, very much closed. Mwana nĩ aroneka aikarĩte wega, no bleeding ndĩroneka kũrĩa ĩrauma. Was it internal? Yeah, No. Yeah. It was external, tondũ ya rĩrĩ cervix ĩkĩrĩ closed. Niĩ rĩu thakame ĩno ndĩroneka kũrĩa ĩrauma. Rĩu gũgĩtuĩka tũgũtwarĩrwo rĩu radiologist mwenyewe, specialist ũrĩa ũtarutaga wĩra ũngĩ tiga ũcio. Rĩu Rĩu Ngai ahonia mwana ningĩ nĩ wohererwo. Rĩu ningĩ nĩ niĩ ndohererwo, ndakua mbĩgĩga. Twathiĩ rũgendo nĩ thibitarĩ every week, nĩ ndindire ihenya, tũtiahurũkaga na my husband, no thibitarĩ. Ũcio nĩ mũthuri wa bata. Mũno mũno mũno, na nĩ ndĩmũtĩĩte mũno. Nĩ thibitarĩ ũtukũ na mũthenya, thibitarĩ, thibitarĩ, ũgĩkinya handũ ĩ, ndathire ngĩra ndagĩtarĩ, tondũ ndathiaga ngamwĩra tu, tondũ niĩ ma ndakoragwo na ruo, ruo rwa mwana piũ, na njĩra ndĩrahingũka. Na hĩndĩ ĩyo ũrakuo wĩna mĩeri 5, ũkũgĩa kĩ? Hatirĩ mwana hau. Hatirĩ mwana. Rĩu ndagĩtarĩ manjĩra ũkwĩyũmĩrĩria tu na arĩa akinyie 2.5 nĩgetha tũmũrute. Ndakinyire handũ ngĩra ndagĩtarĩ, ndirainũka, niĩ akorwo mũtikũni admit, ngũkoma haha obici, tondũ rĩu mũranjĩra nyinũke thiĩ kũ? Inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩndeithia for now, condition ĩrĩa ndĩnayo. Ndagĩtarĩ onake akiuga, "Rĩu Eunice, nimekubali, rĩu nĩ tũgũkũ admit, twambe tũkũ observe for one week, tumenye thĩna wĩ wĩ ha." Jabani ũcio ndĩ bleeding ĩgĩtiga. Aya. Yatiga na labour yoka piũ, serious labour yoka rĩ, njĩra nĩ ĩrahingũka, nĩ ĩregire piũ, na bado nĩ diagnosirwo na kĩndũ gĩtagwo pre-eclampsia, pressure ya wĩna nda, of which nĩ very dangerous. Very risky. Tondũ yathiaga 198 over 1 or something over 113, nĩ ũrĩa cithimagwo ĩ. So ũgĩtuĩka harĩa hakinya rĩ, niĩ ndaikarire, tondũ ndadmitirwo wiki, ndaikarire thikũ 3 ngĩtiga kũigua mwana agĩbit, ngĩigua ndĩo ĩkirĩte kite ĩtarĩ kĩndũ. Ngĩra ndagĩtarĩ, "Mi sisikii chochote." Agĩũka akĩndora, agĩtũma nurse, akĩrora heartbeat ya mwana. Heartbeat ya mwana rĩ, nĩ ĩraiguĩka, no movement hatirĩ. Ngĩtũmwo mbica ihenya ihenya. Ndatũmwo mbica rĩ, ngĩthiĩ ngĩhũrwo, ngona mũndũ ũyũ ũranjĩka scan hena ũndũ arona. Ndagĩtarĩ ũyũ. Ĩ, no ndarenda kũnjĩra. Ngĩmũria, "Kwani kuna shida?" "Ah, ah, Eunice, usijali, everything is okay." No ngĩona hĩ ũrĩa ararora rĩ, na tondũ niĩ ndikĩũĩ gũthoma rĩ, ngĩkiuga niĩ kũrĩa mũkahira. We nĩ ũrona hena thĩna. Niĩ nĩ ndĩrona hena thĩna, no matirenda kũnjĩra. But ngĩkiuga, tondũ rĩu ndĩ thibitarĩ rĩ, na ndĩ moko-inĩ mao rĩ, nguga atĩa? Nĩmathondeke. Niĩ ngĩkira. Ngĩheo results. Ndagĩtarĩ akĩtwarĩrwo, na tondũ kwarĩ thaa 4 cia kĩroko na nĩndakoretwo ndakĩnyua cai na mũgate rĩ, matiendire kũmenya kana nĩ ndĩte kana ndirĩte. Nderirwo, "Eunice, jitayarishe, unaenda theatre tutoe mtoto." Oi. Hĩndĩ ĩyo mwana rĩ, ena mĩeri 7.5. No ndarĩ ndwaigua movement. Kabisa. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire arutwo. Rĩu thĩna rĩ, warĩ blood pressure ĩrĩa ndĩnayo rĩ, ĩkocete pressure nginya maĩ-inĩ ma mwana, ĩka oppress mwana, ĩkahihinya mwana, ndarahota kwĩgarũra. Tondũ nĩ wakĩmenya rĩu wathiĩ CS rĩ, ũgonagio mĩthu gũkũ no ũrona maĩ marũgire na igũrũ makĩgũtha gĩtawa. Ndagĩtarĩ makĩũria, "Ngai, ĩno nĩ pressure ya mũthemba ũrĩkũ?" Mwana ngĩkĩrutĩrwo mũnya kamwe karĩ na 2.5, ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ gatiakĩrindirwo. Ndĩ nako karĩ o kanini. Karĩ o kanini. Ũcio ndanangia. Rĩu nditiokire ũyũ wa gatano rĩu. Wa conceive ũngĩ. Nda conceive ndĩna mwana wa mwaka na mĩeri 3. Nĩ nda conceive ndengĩ. Rĩu pre-eclampsia rĩ, ikakuwa worse. Pressure ndĩikũrũkaga beyond 200. Nona ndũretigĩra i. Rĩu nĩ akĩingĩrire. No kĩũria. Mwana nĩ aingĩrire, nderutwo, tondũ ũmenye already onakorwo nĩ kũrutwo, ndĩngĩrutĩka, tondũ CS ĩno previous ti honu. Tiguo. Bado ni fresh kabisa, ona ndĩkinyĩte mĩaka 2. Nona rĩu kĩrĩa ndamenya ndĩna nda rĩ, kĩrĩa ndekire, ndagĩtarĩ oigire atĩrĩrĩ, bed sufficient bed rest, ona gĩkombe kĩagwa ndũkoe. Ũikare o hau. We rũtha rũtha rũrĩa ũhetwo nĩ kũrĩa na gũthi bata, ona bata ũthiĩ ũkumĩrĩire. It was that worse. Ngĩcoka ngĩimba ngĩigana njogu, ona korwo nĩ hĩndĩ ĩyo gatĩ gaka ndingĩiganĩra, ndaimbĩte mwĩrĩ wothe kuma ũthiũ nginya magũrũ, watotagia ũguo hagatigwo karima waruta kara, mwĩrĩ mũgima ũguo ũhana. Niĩ rĩ, niĩ ndiamakaga, no nĩ ndaiguaga ingĩkoma no ngue, niĩ nginya ndiakomaga ũtukũ. Nĩ ũretigĩra. Ĩni, ndagĩkomaga ngaigua mĩhũmũ nĩ yathira piũ. Na ndũreka exercise? Ndũigua nĩ ndahe sufficient bed rest. No exercise, no walking, no no anything, just resting. Ĩni, tondũ rĩu rĩ, BP ĩno ĩrĩa ĩgũ control nĩ ĩremire na nĩ ĩregire na nĩ ĩregire na nĩ ĩregire, imekataria 200. Niĩ ngĩtindĩkana na mwana mweri wa mbere, mweri wa kerĩ no thibitarĩ, mweri wa gatatũ no ndawa, mweri wa kana mangĩiguaga ũru biũ. Niĩ nginya ndakinyire handũ ngĩra mũthuri wakwa, nĩ ũrona ngĩtobora? Ndamwĩrire hope. Eh? Okay, lose hope. Kabisa, ngĩrĩire nginya nĩ hũmire rĩu. Ndamwĩrire, we nĩ ũrona ngĩtobora? Kĩnjĩra ta maka ũgũtobora ũmake, ũgũtobora mũno. Ona ũrĩonaga kana kau gagĩcera gũkũ karigwo kana no karĩa kendaga gũkũraga. Rĩu ũmũthĩ ndĩkonaga ngaririkana ciugo icio. Rĩu nĩ twatindĩkana, twatindĩkana. In fact ona ndarĩ mũimbu such that ona tari ndiekagĩra, ndingĩkĩrire closed, ndagũrĩirwo gĩburuta kĩ oversize kĩo ndathiaga nakĩo. Na ndatũraga na cuka kana kĩndera, ndingĩekĩrire nguo. To no kũimba ũraimba. Nyumbire. Na rĩu rĩ, rĩu ndathiĩ thibitarĩ mũthenya ũmwe rĩ, ngĩra my husband sisikii poa kabisa, na ndiraigua wega, ona rĩrĩa ndĩyũmagia nĩ ndaremwo nĩ kwĩyũmia. Nĩ koguo ĩ, nĩ tũthiĩ kaĩ thibitarĩ fulani, tũthiĩ tũkarorwo. Tũgĩthiĩ, niĩ ndĩrathiĩ thondekwo nyino Nyinũke. Nyinũke. Ndagĩtarĩ akĩndora akĩnjĩra, "Mam, hiyo ni size yako ni kunona ama ni nini?" Mbona mimi mwenyewe hata sijui. Uko na mimba? Tondũ ndionekaga mũno, ndaimbĩte ũndũ yani nginya wĩimbo ũrahithanga, rĩu ihana raundi. Ngĩmwĩra ĩĩ ndĩna nda. Ya miezi ngapi? Ya miezi 6. Gĩthimĩrwo blood pressure, akiuga we. No athiaga kiriniki? Ĩni. Kwanza kiriniki yakwa yakĩrĩga every 2 weeks, high risk. Akiuga we, niĩ o haha ona ndingĩkwĩra nĩ thibitarĩ njega mũno, na ti gũkorwo nĩ yaremirwo, no harĩa BP ĩyo yakinyĩte akia wangewezana nayo. Makĩniriba thibitarĩ ĩngĩ ya sisters o hau Thika, ngĩthiĩ na gũthimĩra rĩ, BP ĩtuo 9 over 28 and I'm working, I'm working. Ngai, yani ndagĩtarĩ andorire akĩnjũria, Ngai, Ona ũratembea atĩa? Ngai, nĩ ũrona nĩwe nĩ ndĩrakuona wega biũ, tathoma harĩa, ngamũthomera wega biũ. Nĩ arigwo wĩ muoyo. This is too much. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ũrĩa tũngĩka, ithuĩ tũtingĩkũrega, no ithuĩ tũtigũgũthondeka twĩ ta thibitarĩ, tatafuta gynecologist wako ũmũrĩhe, ithuĩ tũmũhe handũ ha gũgũthondeke, tondũ we ĩno yaku nĩ yarema, la sivyo tũkwandĩkĩre ũthiĩ level 5. Na kũu nĩkuo ndathire. Niĩ ngĩthiĩ nakuo, niĩ ndoĩ level 5 ngũthiĩ thondekwo nyinũke, niĩ ndendaga o kũinũka, by the way, ndendaga o kũinũka. Ngĩthiĩ, yani nathiĩ narĩ mambire kũnjũria, "Umekuja na nani?" Ngĩmera bwana yangu. Hii pressure hapana, imekuwa hivi? Ngĩmera ĩĩ. Nĩ ndĩramaka ĩĩ, imekuwa hivyo. Unasikia kizunguzungu? Mm -mm. Nĩ ũrona wega? Ĩĩ, nĩ ndĩrona. Nginya ngekagĩrwo ciara ici, ii nĩ ciara cigana ici? Mera nĩ igĩrĩ. Tathoma haha, ngathoma nginya makĩmaka. Matieciragia ndĩna BP such high na ndĩ mũritũ no ngorwo ngĩmanage. Nĩndona. But it's God, nĩ kũhoya ndanahoya. Ah, rĩu niĩ ngĩadmitwo. Nĩ ndadmitwo, nĩ ndaheo rĩrĩ. Niĩ nĩ ndĩramaka, niĩ ona ndikĩrĩ ndona mũtũrĩre wa noguo. Anga Ngai ekũingĩra nduonagwo ũndũ mũnene. Tũkĩhũrĩra my mum thimũ, mũthenya ũngĩ agĩũka akĩrwo ndĩ mwadmit mũthenya ũyũ ũngĩ agĩũka. Mũtumia ũcio anyona no kũrĩra arĩrire. Your mom. Akĩnjũria Ngai, Cira nĩ kũimba ĩimbĩte ũũ? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ kũimba, niĩ ndiramaka. Ĩĩ nĩ kũimba nyimbĩte. Ngai akwehereirie guoya. Biũ, yani ngĩigua ndakinyĩte harĩa Uko harĩ sawa tu. Ĩĩ ndakinyĩte harĩa harĩ rĩ, Ngai wendi waku wĩkĩke. Angĩkorwo na njĩra ĩno nĩyo njega kũnjeheria thĩ, I'm comfortable. Nĩ wakinya handũ nginya ũgetĩkĩra, nginya ũgetĩkĩra ona wakua it's okay. Ndakinyĩte hau. Ĩĩ. Rĩu niĩ mathĩ agĩũka tũkĩarangia, tũkĩarangia, agĩcoka agĩthiĩ. Niĩ ndaikarire wodi thikũ 3. Rĩu ndikĩũĩ ndekagĩrwo nginya ndiũĩ kana ĩtagwo magnesium. O ũrĩa ĩtagwo. Ĩno ĩthecagwo mĩkiha. Ĩĩ nĩgetha ikũ tondũ ndawa nĩ iremire. Nĩ drips. No, gũthecwo. Na iyo ndawa ũrekĩrwo. Ĩyo ĩthecagwo kahora kahora, ndĩtwaragwo ihenya na ndiũĩ nĩkĩ. Kahora. Ona no ũthecwo ithaa igima ndawa ĩyo silage ĩmwe. Nawe ũrĩa ũraingĩra ũraigua tarĩ ngũ iratũnganio mwĩrĩ thĩinĩ. Ruo. Mwaki kũhiũhĩrwo ti ruo. Kũhiũhĩrwo biũ yani ũkaigua nĩ wakanire hakuhĩ ũrute nguo ciothe. Ĩ ndamoragia nĩ indo ici mũranjĩkĩra? Aa nĩ ndawa ĩ ya tuone kana nĩ ĩkũhoreria kĩ pressure hote gũthiĩ theatre. Rĩu no makĩni examinaga gũgĩtuĩka ndiũĩ anga indo ciretwo anga URL, ngĩmoria ici nacio nĩ ndũĩ. Makĩnjĩra thakame kũringana na ũrĩa ĩrateng'era ndĩrakinyĩra mwana. Ĩ ĩrathiĩ in such a speed that mtoto hapati oxygen. Na tũngĩ delay more than that tutawa lose. Rĩu wona nginya niĩ nĩ ndekĩrwo ha? Wĩ hau. Tutawa lose. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩramaka ngĩmũria sasa tutafanya nini daktari? Rĩu failo yakwa Unaona tufanye nini? Tutafanya aje? Ngĩnjĩra rĩu mwana ũcio no arutirwo whether mature, whether premature, whether nĩ egũtobora, whether ndegũtobora. Rĩu niĩ nĩ already nĩ maharĩirie psychologically makanjĩra atĩrĩrĩ, reke tũkũhonokia rĩwe. Ndakinyĩte hau. In fact niĩ ndaiguaga na andũ atĩ mũtumia nĩ gũtuĩkaga rĩu mũtumia nĩ ahonokio. I experienced that. Na nakwambia it's frightening. Nĩ frightening. Kũigua atĩ rĩu haha hakinya Ngai nĩ either ũrĩa ahonokio kana ũyũ kana mũthiĩ. Tondũ maugire possibility cia mwana ũcio gũtũra kidogo kidogo sana tondũ nĩ kani. Na gũgĩtuĩka rĩu ndagĩtarĩ agĩtwarĩrwo failo akĩrwo rĩu gũkũ rĩ nĩ kũremire consultant by the way nĩwe wokire nginya wodi akĩaria nao emergency. In fact niĩ ndiarĩ wa gũthiĩ theatre mũthenya ũcio tondũ kwarĩ ona 15th 20, I think 2022 kwarĩ ona January 15th. Consultant alisema hapa hakuna excuse, whether BP iko juu whether iko chini aende theatre. Emergency ingĩ ciothe pending, ũyũ nĩwe tũramba gũthiĩ nake tondũ rĩu ũyũ akĩrĩ kũmũraga mũramũragĩra haha na mũtiramenya. Niĩ ndĩrauga makiuga gĩkuũ ngaigua ta magweta ũndũ mwega mũno tondũ nĩ nogire. Ruo na kĩ? Nimechoka, ndĩraigua nginyire mũico, nĩ ũmire. Rĩu gũgĩtuĩka no ngĩthire theatre na ngĩharĩrio nĩ ndĩna ruo o ũrĩa mũrĩka na ngĩhonoka honoke o ũrĩa Ngai arenda. Niĩ ndarĩ very comfortable but inside me harĩ o kaguoya kena hau. Ndathiĩ ciana ici ingĩ uma Ngai tondũ nĩ ngũgĩkua niĩ in fact ndonaga gĩkuũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ. Ngĩthiĩ theatre, ndathiĩ theatre rĩ, ndagĩtarĩ rĩu makĩanjia kũharĩria BP ĩyo 200 nĩ ĩrageire hau ndĩragũagwo imekata. Thiũrũrũkĩirio njikarĩte gatarĩ-inĩ ga theatre thiũrũrũkĩirio nĩ ndagĩtarĩ ũguo marigwo tutaanza wapi tumalizie wapi, nginya ũkonaga mareka thigino atĩa. Nĩ Nĩ mathiginire. Tũgũ save mũndũ ũyũ atĩa? Ndĩrageria gwethwo mĩkiha ĩkaga nĩ ũndũ wa kũimba. Yes. Na theatre ndũngĩingĩra ũtarĩ na granula. Ndũngĩingĩra ũtarĩ na kanyamũ kau, nĩ ũndũ either nĩ ũranyuthi thakame kana handũ gwĩkĩrwo ndawa kana maĩ. Nĩ mang'ang'anie, niĩ nderagwo nginya magũrũ na mũtwe. Na mũkĩha kuoneka. Rĩu ũndũ ũrĩa ndateithĩkire rĩ, ndetheirwo kamwana, nĩko konekire kanyamũ karĩa kathecagwo kana ga gũciarwo ka granula, nĩko gateithirie. Rĩu kau maugaga magakama Ngai ateithie gatikore, tondũ kora nĩ ũguo. Makĩng'ang'ana, niĩ ngĩharĩrio, ngĩthecwo ndawa ĩno ya mũgongo, nĩ ndagona na ndaigua piũ magũrũ mau nĩ makua, na ndaigua nĩ makua. Rĩu ndĩ o hau no maranjarĩria pressure rĩ, no marang'ang'ana nayo. Rĩu yakinyire handũ, tondũ niĩ ndiakĩrorire macini ciĩna haha thutha, niĩ ndonire ndekĩrwo oxygen. Ngĩigua merana atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ akĩmera, surgeon akĩmera, ĩno pressure yambata makĩria ma hau, huyu tumemlose. Na nĩ ũraigua? Nasikia, tondũ nĩguo ndagonio nuthu. Ĩĩ, nasikia. Na waikũrũka makĩria ma hau, ataenda into coma, mchunge ikae tu hapo hapo. Tukoretwo aruta mwana ũrĩkũ? What were you telling God at that point? Me, what I was telling God, niĩ ndamwĩraga tu, Ngai, akorwo ũũ nĩguo ũrona kwagĩrĩire, ona korwo nĩ nguo mũthĩ ndĩrakua ndĩ wega-inĩ waku, ndigũgũkana atĩ tondũ nĩ ndĩragerera maya. Niĩ ona ndiarĩho atĩ ndĩmwĩre Ngai honia, Ngai rĩu ũndekeire nĩkĩ. I never complained. Nderire Ngai, akorwo nĩ wendi waku, then so shall it be. I'm ready. Rĩu rĩ, tũrĩ o hau rĩ, no marang'ang'ana. Rĩu gwatuĩkire kũrehwo ndawa, na ndawa ĩno rĩ, it's a risk kwĩ higo ciakwa, no matirĩ na choice. Ĩyo nĩyo yageririe gũ stabilize rĩu BP. Pressure, yeah. Ĩĩ, ihenya ihenya rĩu ngĩkwo pressure, I mean, sorry, balance. Operation. Rĩu mwana arutwo. Ah, rĩrĩa ndaiguire kahiũ geka ũguo, ruo rwagũthire hau. Mũtwe. Ndirĩ mũgonu, ndirĩ mũgonu, niĩ ma ndaiguire ruo, ngĩra ndagĩtarĩ, akorwo nĩ ũrĩ tha, ndũkandeme rĩngĩ na Nĩ ndũkandeme. CS o harĩa hatarĩ hahono? Aca. Kana Rĩu nĩ ndatemwo hangĩ. O rĩu nĩ hangĩ. Previous ĩrĩa ya kana kau kangĩ rĩ, Nĩno. Nĩno. Gaka kangĩ ndatemwo ũũ, rĩu gaka ga gatano. Nderire ndagĩtarĩ, kinyie hau, ndũgathiĩ makĩria ma hau, usikate tena, nifunge na hizi mashuka zenu, nitatoka nitaenda mimi. Nĩ ruo. Nĩ ruo rũrĩa waiguire. Ĩni. Nĩ ũndũ wa ruo rĩ, na tondũ nĩ marang'ang'ana mahanyũkie mwana ũyũ arutwo mahonokie rĩ, niĩ ndaiguire nginya ruo nĩ rwambia kũhihinya ngoro yakwa. Ĩĩ, ngĩigua manjia kwĩrana, Ngai, oxygen yake inateremka, tufanye nini? Niĩ makinya ndĩraigua biũ rĩu no ngĩkuire, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ, no nguire. Nĩ maragerania ũrĩa megũgũ save. O nĩ marageria kũni save, no nĩ ma ruo rũrĩa ndĩraigua, Ngai, ma ruo. No nĩ makĩiguire tha, makĩnjĩka general anesthesia ĩno ya kũhuhĩrĩria. Rĩu ngĩrigwo piũ. Niĩ rĩ, ndokĩrire ĩ ndĩ wodi, mwana nĩ wa mĩeri 6, nĩ gatiakinyĩtie kiro 1, karĩ anga 800 grams point. Gaka rĩu nĩ kanini, nĩ kanini. Ĩĩ, gaka rĩu nĩ kehĩrĩra kũnyiha. Andi na tũrĩa rĩ. Ĩĩ, gaka rĩu nĩ kanyiha piũ. Rĩu niĩ nĩ ndakiuma theatre ta mathaa ma hwaĩ-inĩ, ũtukũ rĩ, hau rĩu nĩho niĩ ndakamatĩirwo rĩu nĩ wega. Nĩ hĩndĩ weigua rĩu. Rĩu nĩ ndeigua na ndokĩra, na ndarutwo rumu ĩno maroraga andũ, ndiraririkana ĩtagwo atĩa, rĩu ngĩtwarwo wodi rĩu, tondũ nĩ ndeigua. Rĩu rĩ, niĩ hau nĩho rĩu ngoma okire ũũ, although niĩ ndiugaga nĩ ngoma, niĩ njugaga nĩ Ngai warekereirie mũcukani agerie wĩtĩkio wakwa, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho because today I'm a living testimony. Amen. Rĩu rĩ, niĩ reke ngwĩre ruo rũrĩa rwanyitire rĩu ona ti rwa CS, nĩguo ndauma mathaa mangĩ. Rĩu nĩ gwatuka, tondũ ndakiuma kĩndũ 5. In fact, ndathire theatre kĩndũ thaa 4 ũguo cia kĩroko, ndaumaga Thaa ikumi na nuthu kuu tuthiite uguo ni ndaikarire muno. Riu nie ndacoka wondi ni ndagiukira nie reke ngwire utuku nda iria yanyitire na ti kironda ino nda ya irio haha iguru. Niĩ ma ndanyitirwo nĩ ruo ngĩanjia kwĩgaya wondi, ngĩra atumia mũthuri wakwa kaga kũngora haha rĩ, mũmwĩre nĩ nguire ĩ, na kana kau ke kũu ndatiga newborn rĩ, akarore amenye ũrĩa gekũro tondũ niĩ ndirona ngĩtobora. Niĩ ĩno ona ndĩna CS fresh ũguo ndokagĩra ngauma ũrĩrĩ ngakoma thĩ flat ũguo kũu thĩ kwa tiles. Ũkĩrwaria mũno rĩu. Njigue heho ĩyo rĩ, kana nĩ gũkĩingĩra haha haha ũrĩrĩ. Ũgĩciria. Ĩ wapi ngathi kĩoro ĩ, no ngorũra ĩ, ngĩũrũra wondi ũtukũ mũgima ĩ, niĩ tondũ ndaiguaga nĩ ruo itangĩhota gũtarĩria tondũ it was very severe. Nĩ ruo ũtangĩhota gũtarĩria atĩ rwanginyaga ũũ kana rwanjĩkaga ũũ. It was very severe. Nĩ ruo rwa kũnyitaga ũkaigua ta ũngĩtahĩka muoyo, muoyo ume ũkue. Rĩu ndĩ hau rĩ, in that position rĩ, ngĩthiĩ ngĩra nurse, tafadhali nipatieni tu dawa, munipe tu dawa, Matirakũhe painkillers. Nitakufa. Rĩu maugire ati pharmacy zimefungwa, tuna painkiller hapa, tutakufanyia nini? Reke theca macindano wapi, hatirĩ ũndũ ũraiguĩkana, hatirĩ ũndũ ũroka. Rĩu rĩ, ĩno mamundire ũkũndora ĩ ngirita kũu atumia othe karimu karĩa ndarĩ hatirĩ mũtumia wakomire, othe maikarire thĩ o mũndũ na kana gake, na ngĩndorere ngĩkua. Na nĩma niĩ ndonaga nĩ gũkua ndĩrakua, ndoragia Ngai atĩrĩrĩ. Ũngĩona mwana rĩ, ndũrebotha na mwana. Ĩ, ndoragia Ngai atĩrĩrĩ, wandekereria nyume theatre nĩkĩ? Kaba Ũngĩkwĩrĩire kũ? Kaba ũngĩanjũragĩra kũu tu, kaba ũngĩanjũragĩra theatre, tondũ rũrũ ruo niĩ ndiramenya ona rũkĩrĩte nginya rwa mwana. Ndaugaga ona kaba korwo nĩ mwana ũrandura ngie mwana nyite na moko. Ngĩng'ang'ana ũtukũ mũgima, surprisingly enough kĩroko rĩ, ruo rwakire, ndiacokire kũrũigua. Ũrire watetia Ngai. Orire. Ngai akiuga reke ngwehererie. Reke ngwehererie tu. Rĩu tũkĩ ngĩhorera, ngĩgũrĩrwo ndawa, rĩu ĩgĩtuĩka nĩ hyperacidity. Niĩ Wanjirũ ngĩng'ang'ana tũgĩikara level 5 mweri na wiki 2 tũkiuma, ngĩũka mũciĩ ngĩng'ang'ana na mwana wakwa, ona ndiakĩrĩ iria ndongire, ndamũrera na nani akinya mĩeri 5. Rĩu mĩeri 5 rĩ, ngĩanjia kũigua nĩ ndĩrakunywo nĩ nda. Nĩ discharge rĩu mũciĩ. Rĩu ndĩ mũciĩ mwana ena mĩeri 5 already, nĩ e sawa kabisa, mwana e sawa. Ngĩanjia kũigua nĩ ndĩrakunywo nĩ nda, ngĩanjia kũigua nda ĩyo nĩ ĩraimba mũimbĩre ũtarĩ mwega na kĩruo funny, no kĩruo kĩroka, yani kĩroka gradually, ũmũthĩ na rũciũ gũtirahanana. Ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩgũra ma antacid, ngĩgũra ndawa anga cia anga antibiotic anga ndũ wapi. Rĩu niĩ ngĩra mũthuri wakwa, Ngai, niĩ haha ũrĩa ndĩraigua siyuko sawa, siyuko sawa kabisa. Rĩu akĩnjĩra ĩ, twĩke ũguo ĩ, reke tũthiĩ ũgathime, ũgathimĩrwo. Ngĩthiĩ ngĩthimĩrwo. Rĩu ndathiĩ gũthimĩrwo rĩ, ngĩoneka H pylori ĩkuo nene, yani tondũ thikũ ici marathima na tũ strip, nĩwona karaini karĩa positive rĩ, nĩ ka faded, gatironania atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ aturwo gĩthemba kĩu, although hĩndĩ ĩyo rĩu ndiaturagwo mũno. Niĩ ngĩkĩheo ndawa, no kĩreke ngĩkwĩre the more ndĩranyua ndawa rĩ, ndauga nĩ hĩndĩ rĩu kũrathũka. Ruo ningĩ nĩ rwacoka. Nĩ rwacoka rĩu. Nona hau ruo rwa gũcokerera kwamba kũnyitĩrĩra o rĩngĩ tũgũcokereria na ikereka ritũ rĩa gatatũ. Mwĩroreri nĩ tũracokereria ndagĩtarĩ kũraya. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Ũtigaire o hanini ũkĩe wĩyonere. Mwĩroreri nĩ twacokereria na ikereka ritũ rĩa gatatũ, bado no tũrenderea na rũgano rwitũ na Eunice. Rĩu ruo nĩ rwamũcokerera. Tũigue ũrĩa gwaikarire. Eunice. Rĩu rĩ, ruo nĩ rwagĩcoka, nĩ twatindĩkana na thibitarĩ. Twatindĩkana na thibitarĩ tondũ niĩ ndathiaga kinya na maru. Nĩ ruo. Nĩ ruo. Niĩ ndatahĩkaga maĩ kĩraĩ kĩgima itanyuĩte, maĩ ma green. Ngĩkomio thibitarĩ, thibitarĩ ĩkĩremwo. Ndekagĩrwo kinya painkiller overdose tondũ ndawa antibiotic nĩ iregire. Ndethecagwo antibiotic nginya iria strong overdose nĩ iregire. Rĩu marauga nĩ severe gastritis na nĩ iregire, nĩ iregire biũ. Niĩ ngakoma thibitarĩ ngaima, ngakoma thibitarĩ ngaima. Na tondũ niĩ ndarĩ rĩu niĩ ndaingĩraga bedroom yakwa nĩ ruo rũrĩa ndakorwo naruo, tondũ hena gakĩrĩa ka dispensary na hau haitũ. Niĩ ndatũirio rĩu nĩ ndawa cia ruo. Ũkiuga rĩu nĩ ruo ndĩnyua. Ĩĩ, na nĩ gũthecwo cia kũnyua itireka ũndũ. Ngathiĩ ngathecwo 2 kĩroko, 2 hwainĩ. Na ti ruo atĩ rũthire, nĩ kupunguza makali nĩguo at least ndige kuga mbu niĩ tondũ ndarĩraga ta mwana. Niĩ gwakwa bedroom ndatũraga ndĩ njaga nĩ ruo. Ngakoma floor-inĩ njigue narĩ ũhehu ũyũ rĩ, kana nĩ ũgũtũma ruo rũthire, wapi. Ngokĩra nganyitĩrĩra rũthingo ũguo ngahutithia nda rũthingo njigue kana nĩ rũgũthira. No ndĩ hau ngera Mwathani ma ona korwo nĩ nguo ũmũthĩ ũyũ ndirakũrekereria, ngũkua ndĩ wega-inĩ waku, no tiga kũndekereria moko-inĩ ma thũ ciakwa, kaba tũngĩhonia. Niĩ tũkĩgiginyana, tũkĩgiginyana biũ gũkĩrema. Hĩndĩ ĩyo andũ anyu na arata rĩ, ona nĩ makinyire mũico? Nĩ marigirwo nĩ rũrĩkũ. Ona kwanza mũndũ ũrĩa wageragĩra ruo nĩ my husband. Na niĩ njugaga Ngai arathime mũthuri ũcio, nĩ wa bata, nĩ anyitĩrĩra biũ. Akinyire handũ akĩnjĩra rĩu rĩ, niĩ nĩ ngeretie hakwa na Ngai nĩ arona, ngũkuoya ngũtware level 5 nikudump huko na ti gũgũte, mamenye ũrĩa rĩu megwĩka nawe, niĩ tondũ ndiragũteithia. Na rĩrĩa ndĩrona ũkĩgera ruo rũrũ, ona niĩ ndĩna ruo, ti gũkena ndĩrakena. Rĩu ngĩmenya gĩkĩ nĩ gĩkuũ, ũyũ nĩ mũtego wa gĩkuũ. Nĩakinya mũico nake. Na niĩ ngĩmũ understand na ngĩmwĩra I understand you. Niĩ ndoire thimũ ona ruo rwakwa ngĩrĩraga, ngĩandĩkĩra my sister message ngĩmwĩra rĩu rĩ, I've fought a good fight, I've run the race na nimefika mwisho. Nĩ wegaya rĩu. Ĩĩ, me I feel like giving up. Nĩ ndaremwo nĩ kũmĩrĩria, nĩ ndaremwo nĩ kũnyitĩrĩra rĩngĩ. My sister ona ũguo rĩ, akĩhũrĩra mami. Kana no karakũra. Kana no karakũra. Rĩu ona ndirĩ na cũri nako tondũ mũirĩtu wa wĩra, rĩu mũirĩtu wa wĩra atuĩkire nĩwe nyina wa kana. Aikare nako na kũu. Niĩ ndirahota, ndirenda kuona mũndũ, nĩ ruo rũrĩa ndĩraigua. Niĩ ndandĩkĩra sister akwa message rĩu ngĩmwĩra niĩ waigua ndĩrĩ ho, mũmenye niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩandĩa, no ti kũrwara ndĩ mũrwaru, I'm not sick. Rĩu rĩ, my mom akĩhũrĩra my husband thimũ. Rĩu nĩwona abangĩte kũndwara kwĩ rũciũ. Akĩra mũthuri wakwa eka ũguo ĩ, ndehera mwana ũcio wakwa, ndehera mwana ũcio akuire moko-inĩ makwa, tondũ rĩu rĩ, hapana, this is not normal. Niĩ ngĩkĩinũka, tũgĩikara na my mom. Rĩu mami akĩanjia gũ channel andũ mahoe. Sasa pray imekuwa too much, if you don't pray we will lose Eunice. Shiro nĩ gũkua arakua. Hoya. Nĩ ũraririkana ngũcokia thutha ataki ĩrĩa wonete? Hĩndĩ ĩyo niĩ rĩu meciria makwa matirĩ kũu, rĩu meciria makwa mothe mokire ha, nĩ kũrigwo gĩkĩ kĩ haha ndeno rĩ nĩ kĩ, nĩ ruo rũrĩkũ rũrũ. Niĩ ndathiĩte nginya kĩrĩa mbica, thiĩte x-ray, ngathiĩ ĩtagwo anga nĩ obstetrics, niĩ ndiũĩ ũrĩa maciĩtaga niĩ, hatirĩ kĩndũ kĩroneka, hakuna kitu ilikuwa inaonekana hata nini. Rĩu ndĩ o kũu rĩ, niĩ my mama akichannel no mahoya, ombeni, ombeni, ni kubaya, ombeni. Rĩu nĩ gũkĩhoywo kũrakĩhoywo. Niĩ rĩu ndakinya ta ũmũthĩ mũciĩ rĩ, tondũ ona nĩ mũthuri wakwa wanyinũkirie rĩ, ndakinya ta ũmũthĩ mũciĩ rĩ, rũciũ rĩ, niĩ na mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, the next day rĩ, mathaa ma kĩndũ mathaa ma hwaĩ-inĩ kĩndũ 5, niĩ ngĩigua gũthiĩ bata mũnene. Na ngĩthiĩ. Niĩ ndathiĩ bata mũnene rĩ, niĩ ngĩigua bata nĩ ũrauma, no kaĩ ndũrathira ĩ, na ndũratinĩka ĩ. Ai niĩ ngĩrigwo what is happening. Ngiuga na tondũ hena tissue ndĩnayo haha rĩ, ndũkĩreke ndĩũgucie ũkiume tondũ nĩ ũkĩregire kuma. Niĩ ma ndathiĩ kũgucia, ndĩraigua ũndũ ũrauma na gũkũ rũgongo. Ndĩragucĩria na thĩ no ũndũ ũrauma na kũ? Hĩndĩ ĩyo wĩ cioro cia icagi-inĩ, wĩ gĩcagi? Ĩĩ, kĩoro gĩkĩ kĩa ĩtagwo pit latrine. Ndĩragucia ngaigua ũndũ ũrauma na gũkũ. Nĩ ta kĩndũ ndĩragucia kiumĩte na nda. What? Yes. Ngĩremwo nĩ kũgucia. Ngĩtũmana mamu, ngĩmwĩra mami ũka ũndore. Niĩ ndiramenya nĩkĩ kĩranyuma. Rĩu no ugĩrĩrie tondũ wĩ kĩoro. Ĩĩ, ndiramenya nĩkĩ kĩranyuma. My mum agĩũka. Akĩnjĩra rehe tissue ĩyo ũnyitĩte. Mũciari no mũciari. Nĩguo. Akĩnjĩra garũrũka. Akĩrutania. Goes roll. Taste that. Yes. Natoka wapi hiyo? I wonder. Goes roll. Nĩtakĩrwo ũkĩnyitanĩte ũguo ta Imeshikana, imekunjana. Kamara ũguo. Yes, ĩhana nĩtuonire? Yes. Ĩhana mũthemba wa mara. Nĩ kitu. Eh, arutanire ũguo akĩona nĩ kĩmũthemba kĩa neti. Anjĩrire, eh, mwana wakwa ũrogetwo ũgathira. Ũguo ti kĩoro wĩnakĩo. Hapana. Anjĩrire mwana wakwa ũrogetwo ũgathira we nĩ gũkua ũrakua. Nĩkĩ gĩkĩ? Ngĩmwĩra niĩ ona niĩ nĩ ndamakire tondũ I was not expecting that. Nĩ ndamakire mũno. Rĩu rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũkagucie, ĩka atĩrĩrĩ, ngwetha karatathi ka naironi njohe nginya hau gĩkinyĩte tondũ nĩ kĩarema kuma hau hangĩ. Ũkome o ũguo. Rĩu nĩ mwauma kĩoro kana? Ĩĩ nĩ twauma kĩoro tondũ nĩ kĩarega kuma gĩothe. Kĩragucio ngaigua nĩ ta hena kĩndũ kĩrakũrwo. Kĩo gĩtiratuĩka. Ĩĩ gĩtiratuĩka, nĩ kĩũmũ. Rĩu rĩ, Nĩũkũigua ũhoro ũyũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rũciũ rĩ, wacha tungojee kesho tuone kana nĩ gĩgwĩka atĩa, nĩ gĩkuma. Kĩarega kuma rĩ, tũgũthiĩ rĩu thibitarĩ tondũ gĩikara ũũ. To gĩgũikara o hau. Ĩni, ndaraire nakĩo hau, gĩcuhĩte hau kĩohetwo na karatathi. Rĩu ti ũgĩkome ũguo? Kĩbũrũri-inĩ. Ndakomire ũũ. Na nĩwona the moment ũguo kĩaumire nuthu ĩyo, ruo rũgĩkinya hau. Ĩ tondũ ndĩrenda kũmenya wĩna ruo? Ĩĩ nĩ rwathira, rĩu kĩauma nuthu ĩyo nĩ rwathira biũ. Na ngĩrĩa mũndũ ũtarĩaga. O nĩ gĩatinia? Ĩĩ. After ũtukũ ũcio rĩu nĩ kĩauma gĩothe? Ĩĩ, kĩrĩa nuthu kĩrĩ hau. Ona ngĩrĩa kĩrĩ hau. Na he kĩmwe kĩna kũu gĩtinĩkĩte. Rĩu rĩ, tũgĩkoma, tũgĩũkĩra kĩroko. No tũtanakoma ũtukũ ũyũ rĩ, Nathi agĩta Mũkĩona toro kweli? Niĩ ndaraire ngĩciria. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, how comes? Nathi kĩroko gĩkĩ, ũtukũ ũyũ agĩta ndagĩtarĩ akĩmũria atĩrĩrĩ, ndĩna kĩũria. Nda ya mwana rĩ, na ya irio rĩ, hena connection? Ndagĩtarĩ amwĩrire nĩ ta thĩ na igũrũ. Na akĩmwĩra mbona mwana wakwa arathiĩ bata goes roll. Yauma kũ? Ndagĩtarĩ augire ĩyo rĩ, ai, ĩyo rĩ, hiyo hatuwezi fumbua. That is, in fact, nĩ ihinda rĩa mbere kũigua ndagĩtarĩ akiuga it's spiritual. Rĩu niĩ ngĩkoma, kĩroko gĩkĩ kĩngĩ ngĩũkĩra. Ngĩũria, njĩrirwo njeterere kĩrute, ndigweterera. Nĩ ũkũgucia. Ndarũgamire ngĩanjia gũkihĩra niĩ. Niĩ nĩ ngũkihĩra ndikũrara na ndigũtinda na kĩnyamũ gĩcuhu. No nĩ wera your mum now, ngũgeria kiume rĩu. Ĩĩ rĩu niĩ nĩ ngũtindĩka. Akĩnjĩra nona rĩu e rumu ĩno, na niĩ ndĩna gũkũ. Rĩu I'm shouting. Ama mama aca niĩ ndigũikara na kĩnyamũ gĩkĩ. Inakaa kwa mwili aje. Ĩĩ kĩraikara thĩinĩ wakwa atĩa? Ona nĩ ndĩramenya nĩ gĩtũũ. Niĩ ngĩng'ang'ana gĩkiuma gĩothe. Kuma rĩ, haha mũtwe-inĩ nĩ gĩkundĩke, yaani kĩũmbĩtwo ta kamũthemba ka nyoka. What? Ĩĩ. Okay, no andũmĩire mbica ĩyo nĩndageririe gwĩciria nĩkĩ gĩkĩ. Hatirĩ mũndũ wanyitire nĩkĩ. What is this? Hatirĩ mũndũ wanyitire Very nĩkĩ. disgusting. Very. Very. Na ndaugire mbica. I was like, oh, ona ndũngĩikara hau wone. Ndũngĩhota. Yeah. Ĩĩ. Mathi agĩtũmĩra my husband. Akĩmũroga. Kĩu nĩkĩo kĩrakũrĩagĩra mũtumia. Akĩũria. Rĩu aigua rĩ, augire atĩa? Okay, nĩerwo. Rĩu my husband augire atĩrĩrĩ. Rĩu Mathi amũrie tũrenda gwĩta reverend agĩcine. Akiuga aca mũtigacine njigĩrai ha Njũke nyone. Njũke ndĩyonere maitho makwa. Rĩu Mathi agĩ consult reverend akĩmwĩra it's okay. It's okay. We mpatie time ekĩoke one. Agĩũka rĩrĩa okire we agĩũka akĩona tondũ nĩoĩ ndahingĩirwo every kind of food isipokuwa ngima na cabbage ya mũtherũkio ndikarĩe kĩndũ kĩngĩ tondũ mandathia ona tũmaĩ tũtũ ndakunda ũguo gũkambũrũrũka ngaigua ta ngũkua. Hĩndĩ ĩyo kĩũndũ kĩu kĩauma rĩ, ruo nĩ rwathira? Okay, no, are you okay? No, igua rĩu I'm okay, I'm sober na now. Rĩrĩ ũrĩa mũndũ No aciaraga pain. Ũrĩa mũndũ aciaraga mwana nomo nginya ngĩigua nĩ ndahithũka mahĩndĩ. By the way, ndathiaga na mũtirima mũciĩ ngĩigua ndahũtha ũndũ wĩho we na ngĩigua wega nĩ mũrigo wa nyuma. My husband nĩ agĩũkire agĩkĩona akiũria nĩkĩ gĩkĩ, what is this? Akiuga akundũre, auga akundĩkĩtwo nĩ agĩire na courage. Ĩĩ, nĩ ngwenda kũmenya. Agĩkundũra no gĩkundo tu kĩarĩ ho, hatiarĩ kĩndũ, no gĩkundo tu kĩarĩ ho. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, connection ya goes rolling tondũ nĩ ndagĩa mwana rĩ, yaingĩra nda atĩa na mũnyamũ ũcio mũraihu ndamereirie kũ? Kĩu nĩkĩo Nĩ kĩũria. ndĩrarigwo. Kĩu nĩkĩo ona nĩ mwene tondũ niĩ ndaugire ndigagĩbuta nĩ ndĩroragĩra ngorio atĩrĩrĩ, how did it happen? No at the end of the day rĩ, Ngai nĩ ahonokirie. Ngai ahonokirie gĩthemba kĩu ũndũ kinya andũ nĩ marigirwo what has happened. Mũndũ okaga akona akaiga ona ng'ombe ĩrĩa ĩrĩaga maratathi mauma no gũkua ĩkuaga. Ũkaigua ũkĩrwo nĩ andũ, tumikia Mungu, we wĩ ndungata, tumikia Mungu kabisa. Rĩu kaĩ hau nĩho niĩ ndonire ũhotani wa Ngai. Na kaĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũtiahotire yani tũtiahotire kũmenya gwathire Nĩkĩ atĩa. What was going on? Ĩĩ, gũgĩtuĩka kĩnyamũ kĩu nĩ kĩiganĩra nda yakwa kĩraihu. Mũndũ ona ndĩracoka o harĩa nĩ wamaheire ũhoro wa ataki ĩrĩa wonete Aca. Long time ago. Hapana, ndiamaheire niĩ ona mũthuri mũthuri waku nĩ wamwĩrĩte? Ndoĩ ona no ngore ekũiguĩra video-inĩ ĩno, hajui. Niĩ ndirĩ ndamwĩra. Sijaimwambia. Koguo rĩngĩ ũngĩahotire kũmenya na ũhoe hĩndĩ ĩyo, Maybe maũndũ macio rĩngĩ mati matingĩakinya, matingĩathiĩ to that extent. Ĩĩ. No at the end of the day nĩ ndonire guoko kwa Ngai nĩ ahonokirie na kĩnyamũ kĩu gĩkiuma. Nĩ tuge kuma hĩndĩ ĩyo kĩũndũ kĩu kĩauma rĩ, wacokire nomo? Very. Maũndũ maku ũrutagwo wega? Very. In fact, I'm even a salonist, by the way. Ciana ciaku nĩ njega? Yes, yeah. Rĩu rĩ, tarĩria tarĩria hihi mwĩroreri hihi ũragerera maũndũ ta macio. This is a testimony, a very big testimony atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga. Tamba marĩrie mere ũmĩrĩrie no nĩ ũmĩrĩria show. Mwĩrori wa Ũmĩrĩria Show, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia na nĩ kũrĩ Ngai wĩkagĩra muoyo kũrĩa gũkuũ na nĩ kũrĩ Ngai ũhingũraga page njerũ ũhingĩirwo. Akorwo mekuga ndũgũtũra na Ngai akauga nĩ ũgũtũra. Niĩ nĩ nyonete Ngai and I know that through this testimony he mũndũ ndateithia. Na ndũkanateanĩrie Ngai. The biggest mistake ũngĩka, mwĩroreri, nĩ gũteanĩria Ngai kana gũtiganĩria Ngai. Niĩ ndahonokio ũguo wothe nĩ ũndũ wa kũũma na Ngai. Ona gwathũka nderaga Ngai ũgũthũka na ngue ndĩ wega-inĩ waku, na nĩkĩo Ngai anyonekanĩra na ahonia. Ngũhope mwĩroreri nĩ wamenya na wathoma kaũndũ na atĩ ngwĩre kĩrĩa ngwĩre nĩ kũrĩ, eke njuge tu nĩ kũrĩ ũrogi. Wacha tu nitumie hiyo neno, ũrogi wĩkuo. No ona wĩkuo, Ngai nĩwe wamombire na ũcio Ngai wamaheire ũgĩ ũcio rĩ, nowe ũngĩkũhonia. Koguo wĩyũmie na ũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũngĩkũhonia. Na Ngai ũngĩtũma ũtũre. Yes, urogi urogi nĩ wĩra. No ũndũ ũrĩa njokagĩria Ngai ngatho nĩ atĩ ũrogi ndũrĩ hinya. Cause after waroga na weka andũ ũyũ ũndũ rĩ, arogi othe, your days are numbered. Tondũ tiga nĩ wĩtĩkio ũrĩa ũkoretwo na Eunice, kĩũndũ kĩu hihi kĩarĩ gĩa kũmũnina na ona kũmũraga kaimana. No hinya wa Ngai nĩguo ũtoragia morogi mothe, mahinya mothe ma ngoma. Na nĩkĩo wonaga ndiũĩ thikũ ici ona atungatĩri njiguaga nĩ maroya dark powers nĩgetha ũhote gũkorwo kũ pull crowd. Rĩu maũndũ macio no macokaga magathira na makaga hinya. Koguo ĩno nĩ testimony we wĩ hau, nĩ wega tũkwĩrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo. Very true. Ngwĩciria tiga nĩyo I wouldn't tũkĩrĩ be haha here tukiuga today. atĩrĩrĩ, nĩ ũmĩrĩirie na nĩ ũhotanĩte mbara Na nĩ na nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Koguo nĩ twakena mũno Eunice nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkwamũrĩria show nĩgetha ũmĩrĩrie mũndũ wĩ harĩa. Thank Nĩ twakena mũno mũno mũno. You are most welcome hĩndĩ ĩngĩ. Yes. Thank you. Tabarĩra yuma ũmbĩrĩria show nginya rĩu na mũthenya ũcio ũngĩ nĩ twarĩkia. We are out. God bless you. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo.